Ndega muno ni ndwa guthina mbere gwikarana nani nyambe thome ndumiriri cia nyuria mwatuma cia kuga ni mwakinyi ni mundu gwitwo Jose Gatutura Adimiro King'ori wa Magumu ni ndakuona raiga ni kada ya kwanyu kuria Nyandarua Animobi ni ndakuona raiga Njoro sasa nimesalimika niko poa. Haya mundu gwitwo Charity Wangũira njira shiko mpesa ndira ria ndikia mwathi gicugu na Jose ekuo muno. Mundu gwitwo Teti Mugo ndakuona, mundu gwitwo Magi Kim salimia Jose ako chonjo napenda ngoma zake sana na anaenda mbali. Miri Nyazi ndakuona geithia Gatutura rege ntwekuo muno na mundu gwitwo Magi Ndirango odumwe na Miri Bushu na Kihara wa Subukia. Thengio muno ni ndu wa ndumiriri cia nyuna mwashmwash ona enda na ndumiriri yaku na mundu ungi gwitwo Jimmy Beba kuma kure kundu gwitwo Mwiga. Icio ni mutumite kwira Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji. Ndona mundu ngiranjira ira Jose ni ekuo muno ni Miri Masha eko de kundu gwitagwo Lodia ni kundu gwitagwo Kahurura. Thengio muno guku Githunguri kia Wairera volume ya Inoro a top njitagwo Ngaruya. Thengio muno Ngaruya mundu oria kana ni thome kana ndige guthoma no Jose reke ngwire bebe ciriga wi top bebe cia thiriga wi top na ndigutira githoma ndumiriri icio tondu ni nyinge muno cia kuga ni cia kenio no inire waku na ati nginya mauthe maku ni maria bebe cikoragwo ikienda bebe geithika inyuothe hari hothe muri na ni muthenya wa Friday muthi turaririo horo wa dawa cia kurevia. Dawa cia kurefia ni igiete andu aingi muno gatheti niyo muthenya iga atiru kwina dawa nginyiretwo cia prescription kana urathio kathikirwo dawa ni ndagitari wathio gacigura pharmacy no dawa icio kumbe uracinywa nigetha uigue wario koguo ni dawa cia kureithia orio ngienda gucita kana kurefia na thukuru ni iracokwo muthenya wa Jumatatu na thukuru ni kuranyuo dawa nyingi muno cia kurefia. Dawa icio thukuru cicokagio na njira ihana atia ni njira iriko arutwo marahuthira mwarimu uthikiriria haha wega muno kana muciari ni njira iriko irahuthirwo cia gutonyia dawa thukuru tondu ni gugacekanwo Monday haria waingira kana Tuesday ukiingira haria gate ni ukiingira secondary boarding ni haroragwo ri mundu cigeregio na njira ihana atia uria twi nake guku thiini wa studio ni umwe wa arutwo aria mari aganu piu hindi yao ni waingiragia dawa na ndiramenya ndamugweta ritwa andu aria manathomera thukuru ya Kanunga High School ni mekumumenya kenya vende munyiti ageni tako Gregory Muciri ni atigire horo cio wa dawa riu ni guthomithagia andu mauru megie dawa icio cia kurefia kiuria kana woni ndumira kugerera namba itu SMS kana Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji. Muciri kwa nati hura kirigiti ni kwega java cia Kanunga ni njo iria cia thomeire ku cigwita guka je wita guka ni kibaire okay uria ndekete hindi yo ndi Kanunga ni ndari mugani ngano muno na ni ndathia kuraihu muno na ngano na ira ndiraga na ngano ndakorwo njikirite ta guka ati aruka maganira mwe thukuru kana ni kwari na macindano ma narrative oral narratives oral narratives riu ni nda wakilishaga thukuru na ni ndathia kunene muno gakinya nginya provincial riu ni munike magwitaga guka guka riokire no rikana ni mwaka uriku kwari kindu 98 hau ugu 98 kindu miaka 20 ya na kuliko wamenyire kunywa bangi ukimenya nginya kumiendia ukimenya nginya ku wamenyeire ki horo kiria ndamenyire Kanunga ni ku niko ndatwikira introduced kwa indo ta njohi uguo na hau no ndaguceirie bangi Kanunga na nituge Kanunga ndi ndaranire maundu maingi muno maria ndacokire guka kumenya matiari mega ni no magukosti maundu maingi muno na nduria fani kwari na mawatho maritu muno thukuru ucio thukuru na kwina mawatho maritu atia ona makome maritu atia ciana cio cienye gucikungia uge no hinya na kwa ciana ni njuge gukira nginya administration ciana ni njuge muno tondu ngwire ati ona andu ara maigagira drugs ti andu akigu makorwo mari andu very sharp mundu ucio ne gukuroro gwa guthimire no kana akuhithire drugs na ndungimenya because one thing makome expert liars na makoba do manipulators mundu ucio na ne ukona drugs na research urahura haria athia kwiranitie kiundu uguo agukena kenia ona mwire hituka thie na kiria kuite ni indo cingithukia ngiragia te tondu na washman ndiraririkana ndirona gate ya haria na no ngacoka ngona ndirona Kanungore mundu aingiraga gate-ini no nginya ucekwo bagi hindi yo mihithiro na yari mihuthu ona ru no mihuthu tondu guthia uria kurathii teknology igioka iguru noguo andu mathia nayo hakiri ciao igicenjagia taru hindi yo gutiari maundu maritu taru tondu ni mwathia mukahitha rugiri-ini mugacoka mugathiuruka thukuru mukoya kuri angi marutaga blue band magura ekarutwo na guku cigekirwo cigapakwo gorafu igathondekwo wega ona koko igaitaitwo na tissue ikohoro cikohanio kwari na njira nyingi turi andu makuaga twarutwo tondu ikonda tugwetere andu magicoka icigwicira ati kambuni cio wagweta ta BB na ke nicio cirehaga aca ni container cigatumika tondu mwarimu ndangĩhota gususpect we kuona no kiria
kuu thiini egwiciria no kuu thiini no hau thiini indo iria cikuitwo ni indo nyingi muno ni ukuona nginya sati ni ratarurwo hakara-ini na cigakuo ona mubuto kundu guothe kwina runo no gukorwo gwikuo indo icio wanyire drugs mahinda maigana atia mundu gwitwo Muciri ni horo-ini wa njohi na horo cio ni ndakorirwo thiini waguo for about 17 years kukuguo na wanjiriria form 2 kana form 3 tondu kaingĩ andũ manjagia form 2 na ni ona ndambĩrĩirie form 1 form 1 ho nda introduce ni andũ mũndũ ũmwe wa itũra rĩa Baida akorire kũu ũrĩa form 1 ũgĩthiaga ũgakorwo atĩ ni ũrenda kũgitĩrwo wĩna hena mũndũ ndũngĩmonorize ũguo rĩu ũcio nĩwe wathire akĩintroduce akĩnyanjĩrĩria na njohi rĩu no thutha wa mĩaka 17 nĩ rũgendo rũnene mũno gũtiga ĩkoretwo ĩ rũgendo rũnene mũno na ĩgakorwo nginya na cost nginya handå tå waku warä hatĩka-inĩ nginya ĩgekĩra ũtũro hatĩka-inĩ na ti wakwa niĩ mwenyewe nginya warĩa close na niĩ mũciari sisters na brothers na ĩgathiĩ handũ ĩgakinya nginya society yothe rĩu nĩ twĩkire affected nĩ thĩna ũcio kwanyu nĩ Rebai aca gwitũ nĩ Kĩrigiti o hau stadium-inĩ hau ũguo hau stadium haiya rĩu rĩ ta rĩu thukuru nĩ iracokwo ithuĩ kwĩra nĩ iracokwo Monday kwĩ mũndũ rĩngĩ ũranjĩria gũcaria nĩ kĩranyuo mũno rĩu nĩ arutwo hĩndĩ yanyu kwarĩ bangi na njohi rĩu nĩ kĩranyuo mũno nĩ arutwo thigara rĩu nĩ kĩranyuo maranyua mũthĩ thaa ici ũhoro ũrĩa wĩkuo nĩ mũritũ mũno tondũ ta rĩu warora rĩu bangi ũrĩa yagucagio thukuru tene andũ makainaga ndogo makaigua mũnungo rĩu nĩ ĩcenjetie tondũ ĩroka in form of cookies kwĩna cookies tũmĩthuguiti twa mũthemba tũrarugwo na bangi nĩ ciroka nginya cigathondekwo na mĩthuguiti bado na kwĩna angĩ ĩratherũkio ĩgakuo in form of ya ta juice ũguo koguo rĩu ĩgacamũkio ĩgakuo tarĩ no ĩkorwo nginya juice-inĩ no ĩkuo ũguo no menya tekinoronjĩ ũrĩa andũ nĩ mohĩgĩte mũno na rĩu ona rĩrĩa wona mũndũ akĩrĩa kamũthuguiti ndũrĩcira kana nĩ bangi ararĩa ndũrĩigua nginya mũnungo ũrĩa ona mũndũ nĩ eka atĩa nĩ acenjia rĩngĩ ima mũrakaru nĩ anjia gũkena nĩ anjia story nyingĩ arabu ingĩ na kĩrĩa nĩ ciratũmĩka mũno ici over the counter medication ici akina taru nĩ ngorora taru na mũthenya wĩra nĩ ndĩrarĩ na one of the students ndĩrekaga test na warora oro ndĩronaga nyamũ icio most of the arĩa ingĩ tũkoretwo tũgĩka test nĩ tũrakora nyamũ icio mũno tondũ nyamũ ici mĩkuĩre nĩ mĩhũthũ mĩkuĩre nĩ mĩhũthũ arimũ matiramenya matirĩ na information kũu ndawa ici atĩ nĩ ũkuona ndawa icio menye nĩ cia kũrevia kana citũmĩkaga na njĩra ĩngĩ koguo naronania karatathi ka ndagĩtarĩ ona nĩ ũgũthiĩ na ũbĩki nginya ũgũre ũbĩki nginya kĩrĩa icio no korwo ũkĩgũra ningĩ ona warora rĩu ona indo ingĩ mena pharmacy matirĩ na bata na kĩrĩa mena bata na mbia mũno to a point that nĩ ũgũka na nĩ ũkwenderia mũndũ ndawa atarĩ na marũa na ndawa yagĩrĩirwo gũkorwo na marũa tondũ nĩ marakĩongera ikorwo ima ciringi 3 nĩ egũkwenderia ciringi 5 tamaka nĩ ndona nĩ ndanjia kũmaka tondũ rĩrĩ nona arutwo nĩ maracoka thukuru na nginya university na kũrĩa kũngĩ ndĩna mĩaka 19 my brother nĩ arahũthĩra drugs na kitu nilielearn kwa friends zake wanafichanga ndani kwa bairo na pia kwa tissue yani nginya bairo nĩ rekĩrwo drugs taru ngirora kwĩ drugs taru kwĩ mĩthemba kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia gwĩkĩra drugs thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ cithecagwo mũkiha-inĩ nĩcio twĩtaga tuga IV kana intravenous nĩ kũrĩ cicinotagwo gũcinoti nĩ gwĩka atĩa kũhihia na hinya tondũ njiguaga bangĩte gũcenjia no nginya ũgucie na maniũrũ merĩ nĩ kũrĩ cicinotagwo indo ta heroin nĩ kũrĩ ingĩ cingĩragio sublingually kana ingĩ yani nĩ dissolving under kĩromo-inĩ mũndũ nĩ egũikara ũguo tarĩu nĩ ũkuona mũndũ aikarĩte ũguo okahorete na ndũngiuga he kĩndũ no hĩndĩ ekĩrĩte icio nĩ indo ta kumbe na ekĩrĩte ũguo ahorerete nginya kĩrathi rĩu ũkona mũndũ ũcio akirĩte ũguo ũkona ahingarĩte ũguo kwĩna ingĩ cithecagwo maco-inĩ that is IM kwĩna ingĩ cia puragwo typically koguo njĩra nĩ nyingĩ mũno cia gwĩkĩra drugs thĩinĩ wa mwĩrĩ na ũguo njĩra ciĩ nyingĩ rĩ ĩyo njĩra ĩrĩa ũrahũthĩra rĩ nĩyo ĩkũdetermine effectiveness kahinda karĩa ĩgwĩka atĩa ĩkũingĩranga thĩinĩ wa system tarĩu ũngĩrora ici cia gũtheca mĩkiha-inĩ icio nĩ cithiaga na ihenya mũno ona cia gũcinoti ũguo kana kũhihia ũguo mauhagia indo ta nguru na heroin nona koguo rĩu kũrĩa ĩno ĩrekĩrwo kuki ĩyo na kũrĩa nĩ gũthiĩ no wamenya rĩu ĩngĩgathiĩ digest nĩ gũtake some tũndagĩka tũigana ũna no ĩrĩa yathiĩ direct thĩinĩ wa system koguo na mũndũ ũcio egũtuĩka high ka euphoria kũigua almost immediately after some few seconds haya nĩ njũĩ wĩna nĩ ndona andũ makĩnjĩra nĩ ũraruta wĩra mwega mũno kwanja maranjĩra geithia guka no mwĩre ahandi nĩ ĩraruta wĩra mũno andũ no magakũrikana wĩta guka rĩu na tũtinarĩkia tuge atĩrĩrĩ niĩ ndacoka kuma hau rĩ background rĩu yakwa nĩ psychology because rĩrĩa ndeherire drugs nĩ ndeciririe ũhoro wa gũteithia andũ acio so ngĩthiĩ ndastudy psychology ndacokire ngĩ specialize na ũhoro wa drugs that is a prevention na treatment na nĩkĩo ndaingĩrire mwena wa treatment rĩu ngĩkoragwo kuo hadi kũrĩa tũkorwo tũgĩthaitĩra
andũ acio mena thĩna wa drugs. Yeah. Ta njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka rehabilitation center tarĩu wahandire mũthondekaga symptom iria nacio kana gĩtũmi kĩrĩa na wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ arĩa mũraria tondũ nĩ mũraria nao rĩ maraiga maranjia drugs nĩkĩ makĩria andũ ethĩ na nĩ athomu. Okay, mbere biũ rĩrĩa mũndũ aratũmĩra drugs rĩ twambe ũmenye ũcio nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩingĩra meciria na rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũrimũ nĩ unique on its way tondũ ũranyita ũyũ ũratũmĩra na family yothe nĩ ĩracafa na ũmenye ũra affect mũndũ ũrĩa psychologically biologically socially and even the spiritual part of it. Koguo rĩrĩa njohi yoka mũthenya wa mũtũrĩre wa mũndũ ndokĩragwo mũthenya ũmwe gweciria kwanjia kũnyua njohi ndũgũkĩra mũthenya ũmwe gweciria kũnyua bangi kũrĩ ona kĩndũ kĩrĩa gĩa kũ drive handũ hau. Koguo njohi kana bangi nĩ matunda ma thĩna ũrĩkũ ũrĩa. Koguo no nginya wambe ũrore root cause nĩgetha ũcoke ũke na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makĩhĩngĩcĩka tondũ nĩ wathondeka ta rĩu njohi nĩ thũkagia ini nĩguo nĩ wathiĩ nĩ wathondekwo ini rĩrĩ kana higo nĩ atĩ affected nĩ wathondekwo no rĩrĩ kĩrĩa kĩrarehaga thĩna ũyũ gĩtinathondekwo. Koguo nacoka environment-inĩ ĩrĩa rĩ thĩna ũrĩa no gũka nĩ to mũndũ arwarĩtwo na mũrimũ ũngĩ ta malaria nĩ ũndũ wa rwagĩ tondũ kũu mũciĩ gwake kwĩna maĩ marũgamĩte acoke anyue athondekwo nĩ agera acoke kũrĩa maĩ-inĩ maume no rũkũmũrĩa no korwo no athondekwo na rwagĩ rũrĩa rũmenywa rũkweherio rĩ mũndũ ũcio thĩna ũcio nĩ twaweheria na nĩ waweheria biũ. Koguo rĩrĩa treatment ĩrathiĩ na mbere ya ũhoro wa drugs yagĩrĩirwo kũhutia mĩena yothe biological part of it na psychological socially and even the spiritual part of it. Tondu umenye rĩrĩa mũndũ ningĩ drugs inĩ akoragwo atĩ wona mathĩna warakara nini nĩ gacohi nĩ bangi gakweheria mathĩna mau rĩu mũndũ hau nĩ enda konithanio na njĩra ĩngĩ ĩrĩa angĩkorwo mathĩna mau makĩeherwo na ithuĩ nĩ tũ consider mũno kũmenyithania mũndũ na Ngai nĩgetha rĩrĩa mathĩna moka agakaĩra Mwathani na akamwehereria maũndũ mau. Drugs nĩ irakĩgia andũ aingĩ nĩ marakĩga andũ aingĩ nginya mũndũ ũrarĩ na mũtũrĩre mwega mũndũ ũrarĩ na maũndũ mega arabangĩte nginya mũciari ũrarĩ na mwĩhoko na ciana ciake akona ciana ciake cianyitwo nĩ drugs. Njorogere ngwĩre ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gũtirĩ family ĩtarĩ na maithori. Tarũ ngĩrora atumia rĩngĩ kana aciari atumia tũtegũiga thuri mũno tondũ marĩ attitude kau don't care. Ũrore aciari aingĩ atumia arĩa pressure ci igũrũ na arĩa marakua thaa ici nĩ ũndũ wa frustration kuma gwĩ ciana ciao. Nĩ wanyita mwana waku no athomithia na mathĩna nĩ athiĩ nĩ akinya university nĩ anjia kũnyua bangi nĩ angĩrĩa indo ici ũkũcitukĩra we mwana waku nĩ anjirie kwĩyarĩria nĩ anjirie kũgokwo akĩrogotaga maratathi rĩrĩa gũthire gwacererwo rĩu kanjia ningĩ treatment nĩ very expensive ya ũhoro ũyũ nona na nĩwe rĩngĩ ũrarĩ mwana wa mwene nĩwe rĩngĩ ũraregete ũraigĩte nĩwe ũgateithia family no karugamia family rĩu gakinya handũ atuĩka frustrated no na rĩu family igakorwo rĩu nĩ kwarehe thĩna mũnene mũno tondũ na warora andũ arĩa maratũmĩra drugs nĩ andũ ogĩ. My friend reke ngwĩre ningĩ ũhoro wa drugs ndũ respectaga nginya harĩa ũrĩ ngathĩ ĩrĩa ũrĩ kana profession ĩrĩa ũrĩ nĩ ũkuona mũndũ nginya nĩ engineer no yamũcokia harĩa thĩ ũramũkora kũrĩa town street-inĩ agũcokia background yake nginya gĩthomo nginya nawe ũkamaka ũgakora tarũ nĩ interactete mũno na andũ ũgakora mũndũ arĩ mũnene mũno nginya wĩra-inĩ no cimũnyihĩte ikamũcokia harĩa ũgakora nginya mũndũ arathi nginya kampani yake nĩ andũ nginya ũtangĩcirĩria mũndũ ũtarĩ athi nginya kĩrathi ũkona mũndũ ũrarĩ mũhe gĩtĩo mũno itũra acoka harĩa nginya gĩtĩo imwo tondũ rĩrĩa wainganĩra na drugs kana ndawa cia kũrebia kwĩna those behavioral problems iria ciũkanagia na maũndũ mau rĩu behavioral problem icio nĩ ũkwanjia maheni nĩ ũkwanjia kũiya nĩ ũgwĩka atĩa angĩkorwo nĩ wĩra-inĩ no menya ũrĩũkaga wĩ mũcerere ũkũremwo nginya gwĩthamba nĩ ũkũremwo nĩ atĩ kambuni ĩkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no tũmweheririe na rĩu ũkona rĩu thĩna nĩ mũingĩ mũno ũkona bũrũri unless kaũndũ gekwo ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũkũnina mostly ona rũthiomi rũrũ tũraria tondũ nĩyo ehĩre mũno. Na nyambe ngũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũciri ndawa rĩ mũndũ gũtigarĩ nĩ rĩciria kana nĩ kwĩrora gwatige mũndũ nĩ uga nĩ gũtiga nĩ hendo akinya mũndũ akaga niĩ rĩu nĩ cia nginya mũico ndikũcienda kana no ũteithĩrĩrio na kĩndũ ta rehabilitation. Haya reke njuge mũrimũ ũyũ wa addiction rĩ nĩ mũrimũ ũkoragwo characterized na ndinayo. Nĩ kana ta mũndũ aiguaga to nĩ ndikĩndĩrie ciũthagĩra nĩ mũndũ nĩ kamũng'aro kana nĩ kĩ mũndũ aiguaga. Okay ũrĩa ũgĩthiaga indo icio ũratũmĩra ta rĩu ũngĩnyua mũthĩ cuba ĩmwe rũciũ ndũkanyue mo ũkanyua igĩrĩ nĩgetha wĩigue that euphoria ũrĩa ũraiguire kwĩna kĩndũ gĩtagwo tolerance thĩinĩ wa mwĩrĩ na hegũkinya rĩu ĩkũingĩra thĩinĩ wa system ciaku ũkorwo rĩu mwĩrĩ ũrĩ functionaga rĩrĩa wekĩra kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na rĩu ũkona ta rĩu mũndũ angĩmenyera njohi rĩ akorwo rĩu acoke akorwo rĩu nĩ amũingĩra biũ nĩ agĩa na dependence gwĩ kĩndũ gĩkĩ mwĩrĩ ũtigaga gũfunction ũgũkorwo rĩu ũra function tu nĩ rĩrĩa kĩndũ gĩkĩ kĩho ũgakinya handũ atĩ ona rĩrĩa ũtarĩ rĩ nĩ ũra experience withdrawals kwĩ mũndũ wĩinainaga kwĩ mũndũ ũngĩanjia gũcweta ũguo nĩgetha rĩu ekĩra kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ nerves ciga stabilize. Koguo mwĩrĩ waku ũkoragwo ũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wa ũrehe ndawa rĩ ũgatuĩka confused
wachika confused ri nduri hindi ukaruta wira utai na drugs riu ukukire that dependence ate mwiri ni ugika atia taru ngirora indo ingiri ta kiria ta bangi uguo ri ni si increasaga level ya kiria dopamine thini ukona nikio koigwa mundu ni agia na that sense of well being na riria taru mundu athie anywa muno ri mwiri guo gatiga ku produce indo ici ugakoru urarira ina ria foreign iraima ku indo ici koguo riria utanyuite kindu giki ri mundu ucio ni muhoreru ndari na ikeno ndari na unless ruike atia anywe kindu giki na nikio ukona mundu kugakona kindu gitwa mood swings ukona muthuri kana mwana tha ingi ni mukenu tha ingi down no athie na haria hutia kindu mwana ucio agachangamka thengi muno ndathi na mbere na kwamukira ndumiriri rathi na mbere gutama gukuthi ndona uri rathi na mbere gutama ndumiriri cia kuku thini wa studio ndona mundu ranjira atiriri munene aruta wira muno tondu onani ndari oho na ndakaire ndaikarire thi ngita kamucemanio ngiuria ndawa ici irandeithia atia nginyagia andu aria twahuthiraga nao makimakata metha ati wetigire o rimwe na ndari undu ngiekire no gutigatigire akiri ruga gicira reke nie ndige haya ucio ni undu umwe undu ungi ndacoka ndona ni ati ndawa icio na tundiranyuo ri muracoka guthitari union taranjira murari union ya andore motho mana okanunga aria makwiraga guka wethi na mbere makwitukaga ringi ukenywa mutongi mwena haria cioro-ini cia thukuru mwathiri union miaka twiri niguo urona ni wehingicie na toro waku withutha muno kumakira. Okay, reke njuge taru hindi ya reunion ni ndokire korani maundu maingi muno Njoroge tondu ni ndakorire andu aria twathomaga nao andu membere muno ni ndakorire kwina pilot kwina madagitari kwina lawyers at least kwina all the professions aria meguku thiini wa muhuro wa riua no ru ndarora ni ndige countaga ati ni ndagiteire those years tondu ni ndacokire na ngigithie thukuru na ngithoma na at least now ni ndira catch up no ru he angiriu aria mokire na makiura kaimana aria ginya tha ici ati ungitwika ni woerere mundu uyu ona angi ni tuthikite angi ndungiwe matingioro ana angikorwo ni megucoka marifa so condition so it will be very expensive na angi ru no maturire manyuaga ndawa kugeria ku manage nigetha tugerie kweheraheria koguo manage kunyua ri mwiri ni athukire ndu ati mwiri already no taru unginyua muno taru ni cithia cikarehe some mood disorders indo ta schizophrenia gatirigwo ni maundu maya condition icio no manage ri no coke umenye atiri ndawa ici cia ku manage condition ici ri mundu ereherera ri umenye ni very expensive no coke umenye ndawa icio uracio nyua no cira interfere na some other body organs niguo indo ta liver na kidneys. Mimi niko na kijana ananifanyia kazi anakunywa pombe sana nataka kumsaidia nipe namba yako une wagoye kuria Nyeri. Okay, uhoro wa njohi reke njari njuge atiriri njohi ni thina ni ukite ugakorwo wi thina munene muno na hari andu marahitirie Njoroge ni kuona atiriri mona andu mona ni andu mundu ndiraingira drugs andu mona mundu munanu mundu muturiku mundu ngianjiriria augenda gutiga neke ati na riria mundu anjie kuona mundu hena thina ri mundu tikuga ati ambiriria muthenya ucio ni kaundu akoragwo anjitie gwaka kahora taru utumiri wa ndawa cia kurevia ne go example ngure ni taihure uria muiritu agiaga ihwe thukuru akanjia kuhitha gikaga ati no ndagike muthenya no gakinyarite nguo ni uguo the same case with ndawa cia kurevia na ru hau neho hendaga ru mundu akenda guteithio na mundu umenyete riri ndawa cia kurevia rira ina ndukanetere mundu ucio kwire na thina ni murimu ukoragwo we characterize na dinayo we ndonaga ona ungikora muriu agwite haria thina awete maguru iguru mwe ni unyuire no kurega mimi sija kunywa ti ona ungimukora akinyua bangi mundu no kurega ati ndaranyua bangi koguo ri mundu andu maikara meteira ati mundu etekire na thina na murimu uyu wa horo ndawa cia kurevia ni ukuo ta mirimu ino ege chronic mundu uyu tora mutange cuthiriria mundu ina diabetes haria agithinika ni kiria kingi na ndaretikira mundu anyita ugatwaro thibitari niguo the same case kwi mundu uyu no horo wa drugs ni anyito na ni atwaro thibitari ku ni kwe kumenyera thina ena thina na ni ko this denial ekobreakero na mundu igire thini wa program na ni ageraga taru ni reke ngure ndina ni na wira tondu 70 almost 80% ya ndwara receivaga nie ku thibitari ku thondekanaga au marehagwo ni thigari na those acio andu nio macoka kurugama mageka wega piu aria wonaga makirehe ati ni ndona ndina thina andu acio moka na confidence ona ni nderehe na nweki na those people performaga very poorly ugakora mari andu 10 atandatu nio mekuhona kana atano koguo hatiri bata gwetera ati mundu etigahetekere na thina nigetha toro thibitari no na nikio rona turaruzi andu aingi due to drugs na maundu ma njohi mundu amwona mundu anywe na thina mundu ni anyitwo ni atwaro kuria kwagire agateithike na ku niko that dino mechanism iko break ona hajira kamuhu kana kamuhahe gokite ati tondu njitagwo munyi no nginya anywe asa kau ne ka undu reke ngwire kwina kindu gitagwo power of the mind undu uria ungi believe na witikie
ni wona naguo taruo na no kore mundu mukuru oi Panadol ni muhonagia mutwe na nera muria muno muicuhirie coka na wandike Panadol kana uthondeke ta Panadol munene ekuhona koguo na wi munyui na witikie twitwo munyui ni ukunywa njohi that's what kana muka wanyina baba ni anyua no ni kuri horo ariri wa njohi na family ni kuri jeans icio no riu ri stige kugucia ati ukanywe njohi tondu riria wina cio thiini wa mwiri waku ri scosi dormant riu kurehaga thina wa si activate uthi unywe kacohi wajia kunywa ni wa lose control tondu kwina history ya njohi thiini wa family riu ajira kindu kirahuthirwo muno nginya kuber na tap tap taru arajira anyuite kuber miaka 7 atafanya nini aya kubero ni kindu kina thina muingi muno nikigekagira mwiri kubero irathie ga stimulate no menye kubero ri manufacturegerwo India na ni bucket mithemba ya tobacco no ni thie ni rongererwo indo ingi nyingi muno so spice ni rathi na ikongerwo riu kinsina taru ni hende cirathimitwo na kuratwika ni ronekana nginya marijuana thiini wayo no coke umenye atiriri ku bururi-ini wa India ni kindu gitari gitikiriku na kiria uhoro-ini wa kubero na cancer wi iguru muno ni wikaine ni rarehe cancer no menye rugu ira ima bururi ucio yoka ya tuma uko andu matumira cancer na yoka iguru andu makarwara ningi magacoka guthie guthondekwo naku koguo kubero ni kindu kina thina muingi muno na ni very addictive koguo rugu tiga nyamu yo ri nione mundu professionals ari addiction ara meko mutwara thuru thabari ya gwika atia ya gutiga tondu ri gutwara rehabilitation yakinyia ha rehabilitation taru rira mundu ka rehabilitation ri mundu ni screenagwo akamenyeka atira iko ni njohi ira kinyanitie na njohi ha ekwambiriria ha to taru ni kuri faces addiction ni kuri faces sasa menyeka haha ri arabatara no haha ri no athie wega na outpatient no haha ni ekwenda kiria ni ekwenda inpatient ni tondu indo ta withdrawals maundu maingi muno maria megutuma akoro eke-ini arahandu ararorwo makiria twajira mwitaga ahadi ithu twitaga ahadi treatment na rehabilitation center kuria kirigiti Kiambu ni he mundu rajira ni arenda namba rajira ati mwana wakwa akoretwo ari mugi muno kuma form 1 nginya form 2 akinya form 3 akiambiriria ku drop na kwenda muno mbeca riu arahenagia ati arahenanitia na kongerera fees na ngiri 10 iguru hau hena gathina no taru ngirora muciari ri ni agiro ni kumenya mwana wake kana aratumira drugs tondu na mbura igithie kura ri matu ni mambaga magoka taru ngiona mwana waku ni anjia maheni mau ri to indo ni twajia kumisi muciri ni anjia kuingatwo thukuru ri ni anjia gukona ma mood swings ri no anjia kuona tumari mairimi-ini ringi twa muyaki nguo-ini ciake ri mundu ni agirwo ecirie keri urigo atiriri maundu maya ri maroka ri no ru matikona time ya gwiciria uguo riu andu maranjagia gutenyera riria guthukire riria monire maundu mangi mena nginya magigi ni mokire riria riu gugucost mbeca nyingi mwana uguthondekwo riu kuri andu angi aciari matie ciana taru aranjira ati mimi niko form 1 na niko na addiction na najaribu kuacha na shindo ranjira ni addiction yake ni form 1 na renda gutiga na ndangina letigira kuria muciari na neraga mundu angithie kwariria agikwariria ati nikenda uhena tondu ngena kendika message no hote gukuhurira namba ni kuri mekaga uguo toru riria tonejeka prevention muno mathukuru-ini ri ukona ni maracoka guka na ku thutha ru na ngamateithia muno koguo na no rehabilitate mundu ote kumenyeka ehithite ni njikaga uguo na ti umwe kana eri ni thiaga ona home visit uguo maundu mau uguo tondu naguo uhoro wa rehabilitation ni wenda kindu gitwo confidentiality tondu riu ninge ti mundu athie rehabilitation ninge kira mundu akomenyage ati mundu cie ni areka ati uhoro ucio ni tukuaga na uhoro tuigaga kiria muno na kwa andu me rehabilitation tiga family ugire ithui uhoro ucio ndungiuma kuma kuri ithui tuhe namba yaku ya thimu ni 0704 525 568 0704 525 568 na Facebook mundu no athie no arore Ahadi Treatment Center na no atume no ige message yake hau na ni gucoka thengio muno ngirikia guthomo message ya mundu guo in our school fagi ya use is about to be legal. The administration is aware about it but they are not ready to help. I have personally experienced a mother coming to school to say that her daughter is on drug na ameshindwa na yeye, so she wanted the school to take action but the administration said no, hezingilia hiyo mambo. She had to go to the police to make sure that her daughter was arrested arekebishwe but the school walimtoa just because the girl is a performer. Yani kuria ciana iranywa fagi ikakoro ni ireka wega ni cira tongoria ginya mathako madrama ni cireka wega no thukuru kama igana nio mareka ti drugs. Ungirwa drugs stinyuo ni andu akigu ni andu oge muno makoma kenyua no ru ukona hena thina hara ginya thukuru kwitha thukuru irahithirira ciana horo wa drugs to matirenda guthukia ritwa ria thukuru kwi muciari nake urahithirira mwana wake drugs ne ndakaingatwo thukuru no unless muciari marutithania wira na mwarimu marutithania wira na mwarimu tutigukorwo tukiona kihonia tondu ona mwarimu ringi ni aramenya mwana ni aranywa drugs no era muciari akaruga kaeka atia no gakora ningi aciari no ti role model taru he mwana ndekaga drug test akinjira arehetwo ni ithe
akĩnjĩra ruo na tondu rathima ri amba uthime baba witũ nake nĩ anyuaga nona mwana ũyũ aranyua bangi tondu ithe nĩ anyuaga tondu mwana nake akora akĩmenyaga ũndũ ũrĩa mũciari areka ndekaga ũndũ mũru ekaga maũndũ mega koguo ona aciari makorwo me role model maũndũ marĩa atangĩenda mwana eke we ndageke. Asante sana muciri reke tũrĩkĩrie hau mathaa maitũ nĩ mathira kama no igua ũhoro wa ndawa ma kũrebia na makĩria ciari makorwo me role model kũrĩ ciana thengi mũno hau nĩho tũgũtirĩra tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩciria reke tũrĩkĩrie kamera-inĩ ĩno number 4 Kamau tũrĩkĩrie hau mũthenya mwega wa Friday na weekend njega Ngai iracemania mũthenya wa Monday hindi ya Inoro rucini njitagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ũgĩ na weekend njega na Ngai wa moyo kũranja thengio Sunday ndĩ gũkũ Noti TV radio tabarĩra ya Ngogoyo na ndĩna mũtarĩ mwaigua mũthenya wa Sunday thaa thita nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rũciũ naguo tũthiĩ kũrĩa Sports View Kasarani tũkeng'aũrĩre na Jeff Kuria comedy harĩrio nĩ Jeff Kuria na athekania angĩ aingĩ magakorwo kuo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ndũire o meheme kĩrĩa kĩangĩ nĩ kĩgĩa nyamũ ya wĩng'aũrĩre rĩ he mũndũ ũretwo Njege nungu ngona kana na mĩguĩ haya sawa sawa.